Thutha wa gukorwo nja wa bururi kwa ihinda ria thikũ 10, President Uhuru Kenyatta aracokire bururi-inĩ na ũhoreru wa mwanya, Akenya merĩgĩrĩire atĩ arehete kĩhonia kĩa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa rĩu wongererekete ona makĩria nĩ ũndũ wa igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 kũrĩ maguta. Mafuta irudi chini, bei ya bidhaa irudi chini ili tuweze kuishi jameni. Lakini yule mkulima mdogo hata chakula sasa anakosa. And what we are waiting and we are expecting as members and leaders of this country ni kwamba sasa mkubwa wetu amekuja, tumelia sana na tumefikisha kilio kwake, najua atatusikia. President of the Republic of Kenya. Muthenya wa kerĩ, President Uhuru Kenyatta, munini wake William Ruto, Minister wa Kigina Henry Rotich, munene wa watho Paul Kihara, na ũtongoria wa mbunge matinda mũcemanio thingira-inĩ wa iregi kũrora njĩra iria thirikari ĩngĩhũthĩra kũhingia ũiguithanio wayo na IMF. Thirikari kũratuĩka atĩ yamũkĩrĩte ciringi birioni 200 no mawatho na mĩtaratara ya thirĩ ũcio nĩyo ĩtuthũrĩte mũng'ethanĩro. Ĩkĩamũkĩra mbeca icio, Kenya yetĩkĩrire kũhingia mĩkana ĩno. Wa mbere, kuongerera igoti rĩa maguta na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100, ĩgathĩkĩra igoti indo citararĩhagio igoti na hau kabere ta iria, mũtu wa ngima, mũtu wa ngano, maguta ma tawa na ndawa cia kũhuhĩrĩria mĩmera. Igũrũ rĩa ũguo, Kenya yagĩrĩirwo gũteanĩria watho wa njoherera ya gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ 100 kũrĩ marũni ma bengi, ĩhũrane na ungumania na ĩrutanĩrie gũkũria ũtonga wa bũrũri na gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ 100. Ũiguithanio ũyũ wahingio 100% nĩ thirikari nĩ kuuga atĩ ikaya rĩa mũkenya no hĩndĩ rĩrambĩrĩria. Bũrũri wa Kenya either no ũhingirie ũiguithanio wa IMF kana wĩyeherie rungu rwa mabũrũri marĩa maheagwo marũni nĩ rũhonge rũrũ. Nĩ ũndũ mũritũ na wĩna thogora waguo. Kenya ĩngĩyeheria, IMF no ĩtirie rũni rwayo ruothe kũrĩ bũrũri rũrĩa kahinda-inĩ gaka rũratĩmĩra makĩria ma ciringi birioni 475. Aigithia amwe a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja onao no macoke kwao na ciringi ya Kenya ĩte ũritũ wayo. Ũguo nĩ kuuga atĩ indo iria irutagwo na nja wa bũrũri ingĩkorwo na thogora wa igũrũ mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.